Nĩ ndakũgeithia mwĩroreri wakwa, njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC, mũmbũi wa mbarĩ ya Marigũ. Ngagũcokeria ngatho cia mwanya nĩ tondũ ũrĩa ũthiĩte na mbere ũkorwo ũgĩ subscribe na ũgĩ share na ũgĩ comment. Tũkwĩraga ĩyo noyo njĩra ĩrĩa ũngĩthiĩ na mbere ũkorwo ũgĩtũnyita mbaru nayo nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩkinyĩra andũ aingĩ mũno ta ũrĩa kũngĩhoteteka. Ũranyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia kaũntĩ ya Murang'a, gĩkĩ nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ, itũra rĩa Mbiri. Ngakũnyita ũgeni nĩgetha wĩtĩkĩre ũkorwo ũgĩthikĩrĩria rũgano rũrĩa ngũreheire mũthenya ũmũthĩ. Tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtara, gũkũhĩgia, gũgũkenia, ona ingĩ nĩ tũkuonagia maũndũ andũ makoragwo makĩgera mũhuro ũyũ wa riũa, nĩgetha ũgacokagĩria Ngai ngatho nĩ tondũ wa harĩa agũkinyĩtie. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa support ĩrĩa ũthiĩte na mbere gũkorwo ũgĩtũhe, nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ maũndũ mothe nĩ mathiĩ na mbere gũkorwo magĩkinyanĩra. Ĩmwe ya kĩoneki kĩnene mũno, na ĩmwe ya calling ĩrĩa twĩtĩtwo nĩ mwathani gũcenjia mĩtũrĩre ya andũ. O ta ũrĩa mũĩ wega ithuĩ ta channel ĩno nĩ tũkoretwo tũgĩcera maũndũ kũndũ ngũrani ngũrani, na tũkahota gũkorwo tũkĩhutia andũ na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ nĩgetha gũtigĩrĩra maũndũ mothe nĩ matuĩka ma gũkorwo magĩkinyanĩra. Tũkwĩraga atĩrĩrĩ, in fulfilling our calling, tũgũcenjia mĩtũrĩre ya andũ ta ũrĩa kũngĩhoteteka. Na nĩ mũĩ atĩ nĩ tũkoragwo tũgĩcenjeria andũ mĩtũrĩre, tũgakĩra andũ manyũmba, tũkahe andũ irio cia kũrĩa nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ mĩtũrĩre yao nĩ yatuĩka ya gũkorwo ĩgĩkinyanĩra. Na Ngai agatũhe mweke wa gwĩka maũndũ macio mothe. Ona ũmũthĩ kwĩna mũndũ tũgũtũngana nake tũngĩhota gũcenjeria mũtũrĩre, na ndĩna ma nĩ tũgwĩka ũguo kũhĩtũkĩra ũrĩa Ngai egũtũteithia nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩkinyanĩra na njĩra nene. Ngakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ. Thank you so much, asante sana. Ndakũmenyithia twĩna mũgeni twĩ nake mũthenya ũmũthĩ tũka gũcerera. Awa wĩ mwega? Nĩ kwega mũno. Ĩĩ. Ĩĩ. Ha marĩtwa magwĩtaga atĩa? Ah, marĩtwa Ĩtagwo Robert Kago. Robert Kago. Ehe. One. Karibu sana mwĩrori wakwa, tũrenda kwĩra mũgeni witũ mũthenya ũmũthĩ nĩ mũthuri ũyũ, na tuoka gũkũ nĩgetha tũkorwo tũkĩona ũrĩa akoretwo agĩikara maica hihi. Robert Kago rĩ, waciarirwo ta mĩaka igana mĩthiru? Gũciarwo. Gũciarwo gwakwa nĩ ta 36. 36. Ũguo nĩ kuga approximately wĩna mĩaka ta 85 and above. Ĩtie no ngo ĩrathiĩ gũkinya rĩu. Ĩĩ. Nĩ wagire na mweke wa gũthiĩ thukuru? Ĩ no hĩndĩ ĩyo gũtiakĩrĩ thukuru nyingĩ. Aca, kwarĩ na thĩna mũno. Rĩu kũu wakinyire kĩrathi kĩrĩkũ? Gĩa gatatũ. Ĩĩ, gĩa gatatũ. Hĩndĩ nĩ mwaragia gĩthũngũ? Nĩ twaragia ĩ, no twakinya hau rĩ, rĩu arĩa magĩire na kuona kamweke ga gũthiĩ na gũkũ kĩrĩa rĩ. Na gũkũ mbere. Ĩni. Ndũkĩũĩ gũthiaga na ũrĩa ithe wa mũndũ ena ena woni ena ũhoti. Ĩ, no rĩu baba baba tionaga kũnene hĩndĩ ĩyo. Rĩu rĩ, hĩndĩ ĩrĩa njĩrĩga gũka gũkũ nĩ ndĩrerirwo nĩ rutaga wĩra wa kware. Ĩ. Wĩna mĩaka 85 rĩ, ũreka atĩa kware? Ũthiaga gwĩka atĩa kware? Rĩu thiaga o kũnyihia o kamũthenya tu o ũguo tu gũbeceka na andũ ti wĩra atĩ wa wa atĩ wa kĩ wa kĩ wa kũbecekanga ũguo gũtuke ĩ tondũ wĩra wakwa nĩ moko. Wĩra wakwa hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ guoko gwaku kwa ona wahũra thiringi igĩrĩ nĩ ũguo. Nĩ ũhũraga tũmahiga? Ĩĩ nĩ tũhutangagia ũguo ĩ. Ndigagĩtinage ũguo. Ĩĩ. Wow, this is beautiful. Kũnogora mwĩrĩ. Ko njikaraga ũguo ingĩkũrĩte mũno. Rĩu andũ matige kũgũtara. Ĩni. Ĩĩ. Ũguo niĩ ona kĩgũta ndikĩendete. Aha. Ona kũndũ mamenete mũno andũ arĩa igũta. Kwĩna andũ aya nini angĩ angĩ magwetagĩrĩra andũ kũgũra ta yateng'ania nĩ aheirwo tũbeca ria rũnde. Andũ nĩ thamburi nyingĩ mũno. Ĩĩ wamona me gũkũ. Ũtũro-inĩ waku rĩ, nĩ ũrĩ waruta wĩra kũndũ? Wĩra? Nĩ ũrĩ wandĩkwo? Kwandĩkwo mũcara hĩndĩ ĩyo? Ĩĩ. Hĩndĩ wandĩkani kwarĩ na aingĩ mũno. Tũkambuni cia makongwe na kũu kamwena wa Kagugucui. Ĩĩ. Nĩ wandĩkĩtwo? Ĩĩ. Kagugucui ndaikarĩte kuo. Nĩ ũgũcoka kũgĩa na mũciĩ? Ũkũgĩa na mũciĩ mwaka ũrĩkũ? Hĩndĩ ĩyo hĩndĩ ĩyo ngĩcoka na gũkũ. Mũciĩ mũciĩ ndagĩa ndoima na kũu ndĩ Kagugucui ndarĩ ona mũciĩ. Ĩĩ. Ũguo twakĩhikanagia hĩndĩ ĩyo. Ĩĩ. One. Rĩu rĩ, nĩ mũgũtũngana na mũhiki na mũkĩhikanie? Ĩĩ. Etagwo atĩa? Etagwo Nyambura. Ĩĩ. Matukũ-inĩ mau ta mau hĩndĩ ĩyo matukũ-inĩ mau ma tene no ũmaringithanie na matukũ ma rĩu tũrahikania? Ai aca. Eh. Ĩĩ rĩu kaĩ mũtarona thĩ nĩ thĩ nĩ ndeng'eru mũno. Thĩ nĩ ĩteng'erire. Ĩteng'erire mũno. Ĩĩ. Tondũ ta rĩu kũrĩa njiarĩirwo. Eh. Ingĩthiĩ ona ti aingĩ mangĩmenya gĩ kũrĩa mwena wa Gaitega. Eh. Ti aingĩ mangĩmenya tondũ andũ arĩa marĩ kũu nĩ mathirire. Ĩĩ. Rĩu hatarĩ ona ndigwĩciria no anga gũkorirwo kwĩna tũmũndũ twĩrĩ tu tũthuri tũtũ. Atĩ tũthuri twĩrĩ. Rĩu kĩũria atĩrĩrĩ, ngũrie rĩ, matukũ-inĩ hĩndĩ ĩyo matukũ-inĩ manyu ũngĩendire mũirĩtu mũndũ ekaga atĩa? Hĩndĩ ĩyo ngĩendire mũirĩtu, Eh. gũtiarĩ na thĩna. Eh. Aca, wathiaga wathiaga kũrĩ a nyina na ithe, mũgakĩaria, agagĩtuĩka rĩu nĩmetĩkĩra mũciĩ ũcio, ũiguano mwega, ti ta ũyũ wa rĩu. Wa rĩu nĩ mũhĩtanu. Ah, mũhĩtanu rĩu atĩ mũndũ akuga nĩ ekwenda mũtumia gũtirĩ. Ehe. Ĩni. Nĩ ithako. Eh, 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 eh. ĩĩ. Ona angĩ makĩendaga wĩra ũcio o wĩra ũcio tu wa gũthaka tu. Kwĩna andũ kwĩna andũ Ũrĩa atekũhota. Ĩĩ. Ona angĩ no ũigue makiuga he niĩ ndiroĩ nĩ mũtugo ũyũ. Eh. Ehe. Thiĩ kwanyu. Mũndũ arekũhikania maita merĩ na matatũ. Eh. Ehe. Ĩni aigage o ũguo o ũguo o ũguo. Ehe. Ĩ tondũ rĩu we ũngĩ nĩendire nyamũ ĩno ya nda mũno. Ehe. Endagĩrwo o aigue tu nĩ arĩte na agacoka kũnyua macohi macio ũraigua macohi. Ti ũndũ ũngĩ. Ĩĩ. Na anake a thikũ ici matienda kũhikania inyuĩ matukũ-inĩ manyu marutaga wĩra na kĩo mũno. He. Tene andũ marĩ kĩo mũno. Mũno. No kĩo gĩthiaga na ũrĩa ũrĩa Ngai akũhete. Ĩni. Rĩu rĩ hĩndĩ ĩyo wahikania rĩ mũtumia waku nĩ mũkũgĩa ciana nake? Ĩĩ. Ehe. Eh. Mũkũgĩa ciana cigana? Rĩu nĩho harĩa Ngai endeire. Eh. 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 Ũrĩa endete noguo gũthiaga. Eh. Acokire agĩthiĩ kũ maitũ? Maitũ ndagĩkuire. Eh. Ĩni. Ekũhurũka mwaka ũrĩkũ? Mwaka arahurũkire oro rĩu mwaka no ti mũikaru mũno. Ena mĩaka ta igana? Ngwĩciria kuma akua ta mĩaka ĩtandatũ. Mĩaka ĩtandatũ kuma maitũ ahurũka. Agĩgũtiga wĩ iki? Akĩndiga oro gũkũ. Ehe. No arũrĩkire aingĩ mũno niĩ. Ĩĩ. Tiga atĩ kuga atĩ mũciĩ no ũyũ. Eh. Aca. Ehe. Tondũ maũndũ macio mothe hetwo nĩ Ngai. Ehe. Na mũciĩ ũngĩ wĩna gũkũ kũu ũraigua gwĩtwo Gaciarũ nakuo. Ehe. Mwĩna mũtumia ũngĩ kũu? Gũtirĩ na mũtumia kũu. Kwĩna no no mũriko ũyũ e anake. Ĩĩ. Anake arĩa makĩgũranĩte. Nĩ ciana ciaku? Ĩĩ kwĩna ciana kũu. Ehe. Cia mwanake ũngĩ wakwa warĩ mũkũrũ no nĩ agĩkuire. Rĩu we ndweciririe no ũgĩe mũndũ wa mũtumia ahurũka ũigire gũikara ũguo? Rĩu ndaigire ngwamba gũikara ũguo ĩ. Tondũ no ndĩrona rũru nĩ rũkĩte. Ĩ rĩu kwana rĩu ta aya rĩu twaikara no nĩ megũcoka mambare o igũrũ. Ĩni. Nĩ mũrigo ngoragwo nguĩte niĩ. Ona korwo nĩ ya baba rĩ. Tena mĩgũnda ithuĩ nĩkĩo ũrĩa twĩgũragĩra na mwanake ũyũ wakwa. Na nĩkĩo ndĩmũtĩĩte mũno. Ndĩmũtĩĩte mũno. Rĩu rĩ, ona gĩtũmi gĩa tũke gũkũ nĩ kuona maica marĩa ũraikara kahinda-inĩ ta gaka, ĩno nĩ nyũmba yaku. Na nyũmba ĩno yaku nĩ ta kũgwa ĩragwa. Nĩ ta kũgwa. Nĩkĩ wekorire handũ-inĩ ta haha nĩkĩ? Wekorire atĩa nyũmba-inĩ atĩ yaku no ĩgwe? Nĩ ũhoti ũtarĩ kana nĩkĩ? Nĩ ũhoti. Ehe. Ĩĩ tondũ tũgĩkĩrĩ na ũhoti rĩ. Rĩu ũkĩigua no twĩke maũndũ manene. Ĩĩ tondũ nĩ mũgũnda ũyũ nĩ kũgũra ngũrĩte mwanake ũyũ. Ũũ mwanake waku? He nĩ mwĩtĩĩte mũno. Ĩĩ wow nĩ mwanake mwega. Tiga nĩ mũndũ ona ndokire gũkũ nĩ ũndũ wake. No ahote gũgwakĩra kana nake arĩ ona mohũthũ make? Angĩhota. Eh. Akĩona maũndũ marĩa enamo. Ĩĩ na irio cia nda kĩrathia. Angĩona rĩu tũmaira tũrĩa ona waigua mũndũ ena wĩra. Ti wĩra atĩ ũramũguna. Tũtũmũka nĩ wĩra ũkoragwo wetereirwo ũguo wĩra wa gathi. Nĩ ũramũguna. Rĩndĩ ĩrĩa ũkomete nyũmba ĩno yaku na ũkona ĩna marima ũguo toguo ĩna marima na ũguo na ũkona atĩ no ĩgwe ndagĩka yothe nĩ ũndũ ũrĩkũ wĩciragia meciria-inĩ maku? Rĩu meciria makwa rĩ, ndũĩ niĩ no kwĩrwo njĩragwo. Rĩu ndĩciragia na atĩ no ĩgagĩakwo na ndĩ na aki gũtirĩ mbeca nĩ ũndũ wa wagi. Nĩ ũhoyaga Ngai mũthenya ũmwe Ngai agakũrehera mũndũ ũngĩhota gũgũcenjeria mũtũrĩre? Nĩ ndĩmũhoyaga mũno. We wĩ mũhonoku? Niĩ ndarĩ mũbatithie kũrĩa kũrĩa AC. Kanitha wa AIC? Kĩrĩa. Kahinda-inĩ gaka nĩ ũthiaga kanitha? Kahinda-inĩ gaka tionaga kahinda kega tondũ wa maũndũ gũtũingĩhĩra mũno makĩria. Koguo ndũnaga kahinda rĩa gũthiĩ kanitha? Tũtionaga kahinda. Nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa kũringana na ũrĩa maũndũ matũteng'eretie. Wĩna rũru, wĩna rũru. Mathĩna maingĩ? Okay, nĩwe Jesu Kristo nĩ ũkĩmũĩ we mwenyewe? Mũno. Mwĩ ndũgũ? Mũno. Mũno. Ithe ndirakwĩria maũndũ marĩa ndehagĩrwo mangĩ nĩ ta ma kuma na igũrũ. Jesu we agakwarĩria? Ĩni. Egũkwĩra maũndũ ta marĩkũ? Rĩu nĩ ekũnjĩra rĩu we rĩ, andũ arĩa angĩ magĩka ũru rĩ, mĩaka ĩyo ũikarĩte rĩ, we ndwagĩrĩire gwĩka ũru, aya angĩ makĩhĩtia ndiagĩrĩirwo nĩ kũhĩtia. Nĩwe ũrakwĩra ũguo? Nĩ kanua koime na igũrũ. Agakwarĩria? Ĩni kaũĩ nĩ itherũ rĩho. Ndahota kweherwo ndahota kweherwo gĩũtheri to toguo tũraria nawe. Na mũndũ ũrĩa tũraria nake ahana ũguo ũhana. Ta mũthemba wa ũtukũ nĩguo maũndũ macio mũno mokaga. Na Jesu mũkaranĩria nake. Nĩ ũndũ ũrĩkũ anakwarĩria ũkaigua nĩma nĩwe wakwarĩria? Nĩ ũhoro wa ma. Tondũ ona rĩngĩ ahota ndahota ona akĩnjĩta rĩ, rĩu akĩnjĩta no nginyagia agakorwo ĩ maũndũ makwa mo. Rĩu no aheire ciugo igĩrĩ kana cigana ũguo, nĩ maũndũ makwa mothe. Na akwĩre nĩ wĩkĩte ũna na ũna na ũna. Ĩĩ. Akanjĩra andũ arĩa angĩ magĩka ũru, we ndwagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Ona mĩaka ĩyo akĩgwetaga. Akaiga wĩna mĩaka igana? Ĩĩ. Aya angĩ magĩka ũru rĩ, nĩ gĩthomo kĩrĩkũ itoĩ? Ndakwĩraga ũthiĩ kanitha-inĩ? Rĩu no nyende na ngaga kahinda. Kaĩ kiumia wĩkaga atĩa? Kaĩ kiumia wĩkaga atĩa? Kiumia rĩngĩ tũthiaga mawĩra-inĩ na kũu. O magũthiĩ gwetherera. Ĩni. Ĩ kwerera kamũtutu. Tondũ ũngĩthiĩ kanitha-inĩ, wathiĩ kanitha-inĩ no wage kĩndũ gĩa kũrĩa. Kanitha-inĩ? Rĩu rĩ, ũthiaga na ũrĩa maũndũ mahiana. Ĩĩ. Na gwĩ kanitha ingĩ cia gũthekerera andũ. Tondũ wĩna thĩna? Ĩtĩ mũndũ ũyũ nĩ ũratũma oke na gũkũ rĩu ũguo nĩ twendaga mũndũ wĩna ũmenyo wa kũringana na ũrĩa tũreka. Ĩni. Rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, nĩ wathiaga kanitha tene kana watigire AIC? Gũkũ gũkũ kĩrĩa nĩ ndathiaga na ndagĩthiĩ ona athuri angĩ twathiaga nao ta metagwo Mũhia nĩ ũmũĩ? O haha ũcio nĩwe wakĩrĩ mũndũ mũnene hĩndĩ ĩyo kanitha-inĩ. Rĩu kuma hĩndĩ ndũthiaga? Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo mũihwa ũcio gũkũ mũgwĩtaga kĩ? Mamumbu. Mamumbu. Twathiaga Mamumbu kanitha kũu. One no ningĩ nĩ ta kũhoya kĩ thukuru iria ciĩ kũu handũ harĩa tũrĩũkaga. Okay. Rĩu ũmũthĩ ũyũ tũraria nawe nĩ ũhoyaga? Ĩ mũno. Kũhoya Ngai nĩ kĩhoto. Rĩu ũkamũhingĩra maitho ũguo na ũkamwĩra mathĩna maku. Ũkamwĩra atĩa? Ũkamwĩra Ngai, Ngai ndeithia tondũ ndirĩ na ũhoti. Mwathani nĩwe ũhete hinya na ũkamwĩra na nĩwe ũhete thakame. Angĩgũtunya thakame nĩ ũguo. Rĩu koguo nĩ ũhoyaga oro mũthenya? Mũno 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 mũno. Ũkũhoya maita maigana oro mũthenya? No ngĩhoya maita merĩ. Ngai nĩ egũkũigua tu. Ningĩ nĩ Watinda ho. arabara. Ningĩ nĩ ararora. Akona mũthee ũyũ. Ĩĩ, mũthee ũyũ nĩ arabatara Ngai. Ĩĩ nĩ arabatara Ngai. Ĩĩ. Na ndena mĩario ĩyo mĩingĩ. Aca. Rĩu koguo tũngiuga we wĩ mũhonoku? Rĩu no tugire niĩ nĩ ndabatithirio. Kũu kwa AIC. CPK. Koguo nĩyo Anglican rĩu. Anglican, ĩĩ one. Anglican Church. Ĩĩ. Ĩĩ. Kũu nĩkuo ndabatithĩirio kũu. Ona nokuo ndambire gũkanĩrio njohi. Nĩ wakanĩirio njohi? Ĩni. Ndũnyuaga rĩu? Nĩ watiganie nayo? Niĩ rĩrĩa ndetirwo kũu rĩ. Ona nĩ ta mũndũ ũcio twarĩ nake rĩ. Niĩ endaga ndigane tondũ nĩ ndathiĩte na mbere mũno na njohi. Akĩona ũndũ ndũngĩbara to ta anake a gũkũ mũramera mũndũ atige njohi ndareigua. Ũngĩ aroiga niĩ tondũ ũrahũrwo ndĩrenda gũikara mĩaka ya 40 tu. Ũndũ ũngĩ ndirĩ naguo. Andũ matigane na njohi. Ĩni, ũrĩa ũgũtiga atige na ũrĩa ũgũkĩrema rĩ, Ngai rĩ. Ũguo ona areka, noguo matukũ make mekũhanyũka. Koguo anake matige na njohi tondũ ũrĩa ũranyua njohi noguo ũrenina. No to ũguo mwĩrĩ ũrathiĩ. Okay, haya he ũndũ ũmwe ngwĩka niĩ, ingĩkũrehera mũtungatĩri wa Anglican ithe ti wega ũgĩcoke kanitha-inĩ. Ĩĩ. Nĩ ngũkũrehera mũtungatĩri wa Anglican, angĩkorwo nĩkuo ũkwenda gũthoma ithe tiguo? Ĩĩ. Nĩgetha amenye maũndũ maku. Number 2 waiga we wĩ mũhonoku. Ĩĩ, ĩĩ ndabatithĩirio kũu. Ĩĩ. Na ngĩgĩkanio mĩthiĩre. Ĩĩ. Na niĩ ngĩkĩigua ndũrĩ mwana mũgĩ no mũgĩ. Ta rĩu tũraria haha gwĩ kaũndũ ũngĩnjĩra. Ĩĩ. Njĩkĩre ngoro-inĩ yakwa. Ningĩ he rũrĩmĩ mũndũ aheagwo nĩ Ngai. Ĩĩ. Na rĩu ndũngĩruona na itherũ rĩu na nĩkĩo ũkuona andũ aingĩ marabanyũka. Tondũ ndĩna rũrĩmĩ rwa ũngai. Rwa ũngai. Ĩĩ. Menya kũrĩ mũndũ wandĩkĩte wa kũhenie agũtunye kĩrĩa wĩnakĩo. Rĩu rũrĩmĩ rwake rũrĩa rũtarĩ bata. Ĩĩ. Okay. Rũtirĩ bata. Rĩu rĩ tũiga ta rĩu ũguo tuoka gũkũ rĩ, ithuĩ nĩ tuoka rĩ na nĩ atĩa ũngĩenda tũgwĩkĩre? Rĩu rĩ, tũmũkĩnjakĩre kanyũmba gaka mũranjĩra rĩ, rĩu tũngĩgĩka atĩa rĩu? Tũgwakĩre kanyũmba kega. Ĩĩ. Nĩgetha ume nyũmba-inĩ ĩno ndĩgakũgwĩre. Ĩĩ, akĩmoke tondũ ningĩ ndĩgakĩrehe matharũ. Ĩĩ. Ndĩyomoka nĩ ĩkũrehe matharũ. Mũthuri omokerwo nyũmba mũrĩ o gũkũ. Ti mũthuri mũkũrũ. Ĩĩ. Mũthuri mũkũrũ ndakamomokerwo nyũmba tũrĩ oro gũkũ. Mũrĩ o gũkũ. Nĩ mũgũcokererwo nĩ ithuĩ ũcio. Ĩĩ. Na ndũgũgĩtũhoera kĩrathimo. Nĩ ngũmũhoera. Ĩĩ. Tondũ nĩ mũkire kũndeithia. Ĩĩ. Rĩu naguo mũngĩona mũgũteithia nĩ ta mũrũ wa nyũkwa mũnyitanĩre muogo. Ĩĩ. Ĩĩ tũnyitanĩre muogo ũyũ. Na nĩgetha ũtweherere. Ĩĩ. Ĩĩ acio ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Good, beautiful. Mũrori wakwa toguo wakorwo ũkĩigua mũthuri ũyũ nyũmba ĩno nĩ ũkorwo ũkĩonio nĩ mũndũ wĩtagwo Kahari, ĩno nĩyo nyũmba akorwo agĩikara. Na nyũmba ĩno mbura ĩngiura wega biũ ĩno ĩnyitĩrĩirwo oro hani. Ĩĩ tondũ haha ũguo rĩ. Ndũĩ nyũmba ĩthiĩ ĩgucanĩtie ũguo. Ndũngĩmenya kwahota kuura mbura nyingĩ wone yagucũ. Na nĩwona rĩu ĩngiura wĩ kũu thĩinĩ nĩwona nĩ ũkũgwĩrwo nĩ nyũmba. No ũgwe. Nĩ ũru. Ĩĩ. Okay, thank you. O toguo mũrori wakorwo ũkĩigua ũhoro ũcio mũthuri ũyũ aratwĩra nĩguo nyũmba nĩ tũgũkorwo tũgĩkuonia ũrĩa ĩkĩhana. It's a very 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 tricky situation atĩ nyũmba ĩno ĩngĩ ti njega. Ti njega koguo ĩngĩgwa mũthuri ũyũ ndagĩkore handũ hega. Na niĩ nĩ njugaga atĩrĩrĩ, ta rĩu mũthuri ũyũ araiga we nĩ ehang'agĩra akona kanyamũ ga kũrĩa. Koguo kĩndũ kĩrĩa atangĩona nĩ nyũmba cia gwaka nyũmba ĩno. Mbeca ndũngĩona cia gwaka kanyũmba ta kau. Aca. Ciume na kũ, igũkiuma na kũ rĩu. Ĩĩ. Nĩ ithuĩ ũrĩa tũgwĩka rĩ, ithuĩ ũrĩa tũngĩka rĩ nĩ gũgwakĩra kanyũmba oro kanini. Ĩĩ niĩ kau. Ĩĩ. Ka rumu igĩrĩ. Ka rumu igĩrĩ. Ĩĩ. Ka tũmabati. Ĩĩ. Ĩni. Good, beautiful. That's what we are going to do. Mũthuri ũyũ ithuĩ twĩ ta channel ya Ngũgĩ wa Karanja MC TV nĩ tũkũmũhe nyũmba ĩyo. We are going to give mũthuri ũyũ nyũmba. Before wiki ĩno ĩtanathira nĩ ũgũkorwo ũikarĩte wiki ĩno, wiki ĩno kana next week ĩtanathira nĩ ũgũkorwo wĩna nyũmba ĩyo harĩa. Ĩĩ. Nĩ tũgũkũrehera tũgwakĩre nyũmba na tũkũhe gĩtanda kĩerũ tondũ gĩtanda gĩkĩ tuona gĩaku ti kĩega. Ĩĩ. Nĩ ngoro yaku ndĩgũgĩkena? Nĩ ngũkena mũno. Ĩĩ. Nĩ furahi. So that's what we are going to do. We know we do simple houses. Ithuĩ tũtiendaga kũ exaggerate maũndũ because we know the resources no cikorwo cikĩaga, but if you, maybe you can partner with us, nĩ ũhoro mwega mũno, but we as a channel nĩ tũkũhe mũthuri ũyũ nyũmba nĩgetha tũkorwo tũgĩtap kĩrathimo kuma kũrĩ mũthuri ũyũ. Tũgũrĩga tũkũmwakĩra kanyũmba ka mabati, twamwakĩra kanyũmba ka mabati gakorwo ke harĩa nĩgetha nyũmba ĩno ndĩkamomokerwo nĩyo. That's only what we can do. Na mũthuri ũyũ nĩ egũkena mũno. Mũno. Ĩĩ. Rĩu ngwendaga gũkwĩra atĩrĩrĩ, Jesu Kristo ũcio ũraiga mwaine nake rĩ, no ũtũtũmĩte kũrĩ we. Nĩgetha tũke tũgũthondekere kamũciĩ kau. Ĩni. Ithe ndũgũkĩmũcokeria ngatho. Ngũcokia ngatho. Na rĩu rĩ, tũgwĩka ũguo ĩ, tũgũkũrehera ka, tũgũkũrehera tũgwakĩre kanyũmba na tũkũrehere mũtungatĩri waku gũkũ. Nĩgetha amenye mũcirika wake ahana atĩa na mwaranĩrie nake, ithe tiguo? Nĩgetha maũndũ maku makorwo me mega. Ĩni. Hau nĩ ũgũkena? Ngũkena. Ĩĩ. Nĩ ũgũtũhoera tũthiĩ? Rĩu nĩ ngũkĩmĩhoera mũthiĩ. Ĩĩ, tũhoere kĩrathimo. Mũthiĩ na wega. Ĩĩ. Noguo twakĩaria kanyũmba tũgĩthondeke. Nake Ngai acoke atwongerere tũmaũndũ tũngĩ. Ĩĩ. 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 Nĩguo. Ndũgĩtũhoere. Rĩu Mwathani Ngai, amũkĩra mahoya maku. Aya nĩo arata akwa arĩa ũndũmĩire. Ngai ũmahe ũhoti na ũmahe ũtheri, tondũ Ngai nĩwe ũrĩ hinya gũtirĩ ũngĩ tiga we Ngai mũmbi wa igũrũ na thĩ. Amũkĩra mahoya maku tũkwĩhoke, tuke wĩ ngoro-inĩ citũ Ngai, tondũ nĩwe watũmbire tũrĩ ciũmbe ciaku na ũkĩũmba thĩ ĩno. Ĩĩ nĩ wega, thank you. Tuga amen. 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 Thank Ĩno you. nĩ yake. That's beautiful. Thĩ ĩno nĩ yake. Nĩ yake na onake ndangĩkena tũgĩka ũru, no rĩrĩa tũreka wega tondũ mũrathi mũgĩkaga no nginya nake agakena mũno makĩria. Ĩni ũrĩa mũũru mũgĩkaga, ĩ nĩ mũrateithia andũ arĩa me kũu, akorwo nĩ ta ciana ta icio nĩ mũrateithĩrĩria. Ĩ tondũ mũndũ ũyũ ũtarĩ na ũhoti ndarĩ na ũhoti. Ũguo kũrĩ andũ angĩ matongete ona rĩu nĩ atũrie mĩtĩ ta ĩno kuma hau ũguo nginya ĩkinye oro mũciĩ. Ĩna nĩ kwĩna mĩtĩ mĩingĩ mũno ta gũkũ. Ĩngĩ nĩ ya ndĩra. Ya mĩaka mĩingĩ mũno. Thank you. Hai, ithuĩ tũkũingĩra gũkũ tuone ũrĩa ũraikara nĩgetha tũcoke twarĩrie na mũthuri wĩ harĩa. Ĩĩ. Ĩni. Ĩĩ. Thank you. Mũrori wakwa, o toguo twakuonia, mũthuri ũyũ ti mũrata witũ, gũkũ nĩkuo akoragwo agĩikara. And if you can see, ĩno nĩ nyũmba yake, ĩno nĩ mĩanya, na nyũmba ĩno nĩ ũrona ũrĩa ĩkĩhana, nĩ nyũmba ya ndoro. If anything happen, ta mbura ĩngiura mũno, mbura ĩrĩa ya kĩboboto ĩngiura, nyũmba ĩno no kũgwa ĩngĩgwa, na nyũmba ĩno ĩtuĩke ya kũmomoka. Ũũ nĩ mwena ũyũ, gũkũ nĩkuo nyũmba ĩno ĩhana, na ũngĩhota kũmĩona ũguo tũthiũrũrũkĩte ũguo. Ĩyo nĩ face ya mwena, twĩna face ya mwena ũyũ ũngĩ, nĩyo ũrakĩmĩona. Mũthuri nĩwe ũyũ, mũthee nĩwe ũyũ. Nyũmba nĩyo ĩno haha ũguo. By the way, haha nĩho akomaga. Haha nĩho akomaga, na tiga nĩ kamũcumarĩ ke haha kamwe kanyitĩrĩire nyũmba ĩno. Soon and very soon nyũmba ĩno ĩgĩkorwo ĩ thĩ, na nĩkĩo tuoka nĩgetha tũkorwo tũkĩmũcenjeria mũtũrĩre wake, nĩgetha maica make matuĩke ma gũcenjia. No tũremwo gwĩka maũndũ manene mũno, no tũmũhe a secure place yake ya gũikara, nĩgetha akomage na aikarage maica mega, na mĩaka ĩyo Mwathani ekũmũhe ya gũtũra mũhuro ũyũ wa riũa, akorwo na kanyũmba kega handũ angĩkoma na ahote gũkorwo agĩikara maica mega. Korwo wathiũrũrũka ũguo, Charles, wathiũrũrũka ũguo, mwena ũyũ nĩguo, haha nĩho gĩtanda gĩake kĩrĩ. Gĩtanda gĩake nĩ hĩ, na maya nĩmo marima, ngwĩciria nĩ makũmwĩkagĩrĩra ũtheri kũu thĩinĩ, na kanyũmba ĩyo nĩ wakĩona ũrĩa ĩikarĩte. So mbura ĩngiura nene, mbura ĩngiura nene, mũthuri ũyũ no kũmomokerwo angĩmomokerwo. We are going to do something, o tũrĩa tũmenyeraga kuga, nĩ kwĩra ũga partner with us, partner with us. Angĩkorwo nĩ kwenda gũtap kĩrathimo kĩa nyũmba ĩno, ũkaranĩria hamwe na ithuĩ nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩcenjeria mũthuri ũyũ mũtũrĩre o tũrĩa Ngai egũtũteithia. Na tondũ kwĩna hĩndĩ ndĩraigĩte nĩ tũkũheana kĩheo kĩa birthday, gĩkĩ nĩkĩo tũkũheana kĩ nyũmba ĩno, nĩgetha mũthuri aikare na kĩrathimo kĩega, namo maica make matuĩke ma gũcenjia, na maũndũ make nĩ megũtuĩka ma kũgarũrũka. Na ngoro ya mũthuri ũyũ nĩ ĩgũkena. Waiga nĩ ũgũtũhe kĩrathimo? Ĩĩ, wega mũno. Ĩĩ. Thank you so much, asante sana. Tũkũheana kĩrathimo kuma kũrĩ mũthuri ũyũ. Thank you mũrori wakwa, mũthuri ũyũ nĩwe ũtũrehete thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Hihi wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno, Ngũgĩ wa Karanja. Magwĩtaga atĩa? Manjĩtaga Joseph Mwangi kana Jose Sainaji. Sainaji nĩ rĩtwa rĩa wĩra? Sainaji nĩ rĩtwa rĩa wĩra. Kambuni yakwa ya insurance ĩrĩa ndutaga nayo. Okay. We ũheaga andũ ma insurance? Andũ ĩra ma insurance. Coka ngagĩtungata Ngai mwena ũngĩ. Tondũ nĩ niĩ ndongoragia athuri a kanitha. Hihi ũtongoragia athuri a kanitha mwena ũrĩkũ? Ah, ngoragwo ndĩ chairman Mũmbi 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 Local Church mwena wa CMA, ngagĩthiĩ parish, ngathiĩ deanery na nginya diocese level, ngĩkoretwo wĩra-inĩ wa ũtungata. Hihi o toguo ndakwĩra mũrori, mũndũ ũrĩa watũrehire kũndũ gũkũ gwĩtagwo Synergy, hihi nĩkĩ wonire gũkũ nĩgetha ũtwĩte? Na wamenyire gũkũ atĩa? Rĩu nĩ ndekorire gũkũ mĩciĩ ĩno tondũ ndĩrakoretwo ngĩenda o kũrũgama MCA gũkũ Mbiri Ward, na koguo kwĩna maũndũ maingĩ ndĩrathiaga ngĩroraga, ciana iria itarĩ cukuru, andũ arĩa marabatara ũteithio, na beside kũhoya kura na kũu bara, nĩ ndendaga gwĩka ciĩko nĩ ũndũ wa irathimo, na nĩho ngorete mĩciĩ mĩingĩ kũrĩ na ciana ikoretwo itagũthiĩ cukuru, ngatwara cukuru na ngainyitĩrĩra. Ũguo nĩguo ndakorire mũthuri ũyũ gũkũ na ngĩtuĩka concerned mũno, na nĩ ngoretwo tũgĩtwarana na inyuĩ, ona nĩ ngoretwo ngĩmũ support tondũ nĩ njũĩ mũkĩgaya kĩrathimo na nĩ ngwenda kũgaya. Na nokĩo ndonire njethe Ngũgĩ wa Karanja channel nĩgetha tũke tuone, tũmenye nĩ atĩa tũngĩka, tondũ mũkoretwo mũkĩruta wĩra wega wa gũteithĩrĩria. Koguo mũthuri ũyũ angĩkĩgwĩrwo nĩ nyũmba rĩ, nĩũĩ No tũngĩanjia tũconoke. kũra mũthuri ũrĩa. Na ti wega. Mũthuri ũyũ ũngĩenda tũmwĩkĩre atĩa? Ah, mũthuri ũyũ no nyende o kaũndũ kanini tondũ nĩ mũgĩkoretwo na wĩra mũingĩ. Ah, angĩhota o kũrutwo nyũmba ĩno tondũ kĩeha gĩakwa kĩrarĩ mbura, tondũ haha rũthingo rũrũ rwĩ haha rũhana kũgwa, no rũgwe nĩ time na ndĩrarũhutirie hanini, ndĩrona ndĩrũtege na thĩiniĩ kaira mũkĩte. Koguo ndĩrenda o mwakĩre o kanyũmba kanini, okorwo nĩ ka rumu igĩrĩ ona ka mabati nĩ kega, tondũ kwĩna kũndũ kũingĩ tũbatiĩ gũkorwo tũgĩteithĩrĩria na Na nĩ ndĩramenya hena mũtumia ũngĩ ũranjĩra ũyũ nake ũrĩa Hena wĩna thĩna. Mũtumia ũngĩ wĩna thĩna. Still no ndĩrenda ndĩcirie ta rĩu mũtumia ũyũ ena tũcũcũ, a mũthuri ũyũ ena airĩtu te haha, issue ya gender based violence nayo ĩ nyingĩ mũno, na still gũkũ nĩ kwĩna ciana ta ici, tũthiĩ tũrorete nĩ atĩa tũngĩruta ciana ici mĩciĩ cigathiĩ cukuru. Ona mũirĩtu wĩ haha nake nĩ mũirĩtu ũngĩenda gũthiĩ cukuru, auga no ende kothi ya saruni, ndarĩ na mũteithia na nĩwe ũrarora guka wao, nake nyina nĩ athire kĩbarũa. Koguo maũndũ ta macio no tũthiĩ tũkĩroraga, tũteithie harĩa tũkũhota. Thank you so much. Synergy nĩ ũratũrehire kũndũ gũkũ, na nĩma nĩ tũkũgeria tũkũhota mũthuri ũyũ tũmũrute gũkũ nyũmba ĩno na ihenya mũno tũrĩa kũngĩhoteteka, nĩgetha maica make matuĩke ma gũkorwo magĩcenjia. So thank you, God bless you. Nĩ tũkũhota gwĩka ũguo. Thank you very much. Aya. Thank you. Aya. Thank you mũrori wakwa, ngwĩciria nĩ wakĩnyita ũhoro wĩgiĩ mũthuri ũyũ ũyũ tũgũkĩte gũcerera gũkũ, na to we wiki tu, kwĩna andũ angĩ mũno mena mathĩna mũno maingĩ mũno thĩinĩ wa itũra rĩrĩ, na kwĩna mũtumia tũgũthiĩ gũcerera nake ũtarĩ na nyũmba, ena thĩna ũngĩ mũingĩ mũno, nĩ ngũgũceria kũu ũguo. Ũyũ nĩwe mũthuri ũrĩa twatũngana nake, na wakĩona mĩaka yake gũkorwo atĩ na nyũmba ĩrakorwo ĩkĩingĩria heho. Ĩyo nĩ challenge nene mũno, na nĩ njũĩ nĩ tũkũmũteithĩrĩria nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ maũndũ mothe nĩ matuĩka ma gũkorwo makĩgacĩra. Ngwĩraga tũtigwĩka maũndũ manene, twĩkwo kaũndũ kau kanini tũngĩhota gwĩka mũtũrĩre wa mũthuri ũyũ ũcenjie. No age kwenda nyũmba ya mahiga, no tũgĩmwakĩra o kanyũmba oro kanini ka mabati, tũmwakĩre kanyũmba ka mabati, na twaga gwĩka maũndũ maingĩ mũno, na tũmũhe gĩtanda kĩega, nĩ arĩhotaga gwĩka maũndũ make mega, na arĩkomaga handũ hena thayũ, na maica make matuĩke ma gũkorwo makĩgarũrũka. Ikara ũkĩnjaragĩria hingo ciothe, ĩkorwo wĩ hau ũguo na Ngai nĩ akũrathimĩte no wende gũpatina na ithuĩ, namba yakwa ngikara ngĩkũhe 0710 281552, angĩkorwo no wende gũpatina, no to nginya ũtũhe mbeca, tũhe indo, tũrĩhĩre mabati, tũrĩhĩre kĩ, nĩgetha tũke twakĩre mũthuri ũyũ, namo maica make nĩ megũtuĩka ma gũkorwo magĩcenjia, na ithuĩ kĩrathimo kĩa Mwathani nĩ gĩgũkorwo kĩ hamwe na ithuĩ. By the way, this will be the first time nyũmba ĩrĩa twanaka twakĩire atumia ĩno nĩyo ĩkorwo the first time tũgĩakĩra mũthuri mũkũrũ, nĩgetha ithuĩ tũkorwo tũkĩgaya kĩrathimo kĩa Mwathani hamwe na ithuĩ. Nyitanĩra na hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rũgendo rĩu, ngũgũtwara ĩmwe kwa ĩmwe tũthiĩ kwa mũtumia ũngĩ nake wĩna thĩna ũngĩ, no kahari nĩ egũkuonia situation ya nyũmba ĩno nginya harĩa mũthuri arakoma, nĩ ũkuona situation harĩa arakoma, na tũkorwo tũkĩmũcenjeria ũtũũro tũrĩa kũngĩhoteteka. Thank you mwĩrori wakwa, tũrĩa ndakwĩra nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ mũciĩ wa kerĩ, na mũciĩ wa kerĩ ũrĩa twakora maitũ, na maitũ e haha nĩ egũtũgeithia, na arĩkia gũtũgeithia nĩ egũtwĩra hihi maũndũ make ũrĩa makoretwo mahana. Wĩ mwega? Ĩĩ, nĩ kwega. Magwĩtaga atĩa? Hana Njoki. Hana Njoki. Ĩĩ. Hana Njoki, kwanyu nĩ kũ? Gwitũ nĩ Kambugi. Ĩĩ. Gũkũ tũrĩ gwĩtagwo atĩa? Gũkũ nĩ Kambugi. Hana Njeri rĩ? Njoki. Njoki. Ndirarĩ nĩkĩ kĩratũma ndĩcirie ũhoro wa Njoki. Rĩu rĩ, Njoki rĩ, nĩ tuoka gũkũ gwaku na nĩtuona nyũmba ĩno tũrona ĩhaha nĩ kũgwa ĩragwa. Ĩĩ. Tondũ nĩũrakĩona condition ya ĩno nyũmba nĩ yaũ? Nĩ ya mwanake wakwa. Ĩĩ. Nĩ ya mwanake waku? Ĩĩ. Yaku ĩkũ? Yakwa ndirĩ, njikaraga taũni. Ndũrĩ nyũmba nĩkĩ? Ndirĩ tondũ ndanyitirwo no mathĩna o ũguo. Karĩa ndarĩ nako kagwa, ngĩthiĩ. Ngĩetha ngĩkombora. Nake mũthuri rĩ, nake agĩkorwo nĩ akua. Ĩĩ rĩu ndagĩire nyũmba hau. Rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, nĩ mathĩna marĩkũ ũkoretwo ũtũnganĩte namo thĩinĩ wa ũtũũro waku? Mathĩna marĩa ngoretwo ndũnganĩte namo nĩ Ona nĩ twambĩrĩria atĩrĩrĩ, ũciarĩirwo kũ na ũkarererwo kũ? Niĩ njiarĩirwo Kambĩrwa, na ngarererwo Kambĩrwa, na ngahikwo Kambĩrwa. Maũndũ maku mothe nĩ Kambĩrwa, Kambĩrwa? Ĩĩ, nĩ Kambĩrwa. Wathomeire kũ? Ndathomeire Kambĩrwa, no hĩndĩ ĩyo aciari a tene rĩ, matiathomithanagia gĩthomo kĩu kĩnene. Ĩĩ, ndakinyire kĩrathi gĩa kĩrĩa kĩa 4. Mami nake akĩremererwo. Waremererwo nĩ atĩa wekire rita? Ndaremererwo rĩu nĩwona mwana aremererwo na nyina ndena hinya no gũtigwo. No gũtigana naguo. Ĩni, ũgĩthiĩ ũndũ ũngĩ. Nĩ ũkũhika wa hĩndĩ ĩyo? Ĩhĩ. Hĩndĩ ĩyo ndikũhika. Ĩĩ, rĩu ngũikaranga, ndũĩ ndĩrĩ o mwana. Njikarange, njikarange. Rĩu ndakĩgimara tiguo, ndagĩtuĩka rĩu mũndũ mũnene tiguo ngũkĩhika. Ĩĩ, ũkũhika o gũkũ Kambĩrwa. Kambĩrwa. Mũndũ waku muonanaga onake o kũu taũni? Ĩĩ, o gũkũ Kambĩrwa ĩno. Na mũgĩkĩrana nĩ mũgũikarania. Na tũgĩgĩikara. Ĩĩ. Kĩhiko gĩaku kĩahanaga atĩa? Kĩhiko gĩakwa ndahika ndĩ mũndũ nĩ ambĩrĩirie onake kũnyua. Ĩĩ, mũndũ waku? Ĩĩ, agĩkundanga ũguo agĩkundanga. Rĩu ngĩona niĩ ũrĩu ũcio nĩ wamakia. No no ndagĩikarire. Nduorire? Ndiorire. Ona akĩnyuaga? Nĩ ndiorire. Nĩ akũhũraga? Rĩu ona nĩwe ekũrũa mũthe ũtukũ, rũciũ ndarĩ mbara. Ĩni. Yaani wahũragwo ũtukũ no mũthenya ũngĩ mwĩ ndũgũ? Mũthenya ũngĩ nĩ ũgũthiĩ kĩbarũa. Rĩu ningĩ ahang'ahang'a ona tũbeca ningĩ ambĩrĩrie. Nĩwona rĩu ũkuona rũciũ rũrũ nĩ rũgakorwo rwĩ rwega. Ningĩ rũciũ rũrũ rũngĩ rũgathũka. Ĩni. No kwĩna, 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 nĩkĩ gĩatũmaga ũkirĩrĩrie? Ũgũkirĩrĩria nĩ tondũ wĩna ciana. Ũkarigwo rĩu mwana ũyũ rĩ, ngũmũrũria nginya rĩ? Akorwo nĩ ũyũ, ũyũ nĩwe mũkũrũ wao, nĩ mwarika gũthiĩ. Na gũtirĩ kũndũ kwega. Rĩu niĩ ngiuga rĩu, ndigũthiĩ kũndũ. Aca. Ũguo nĩ kuga hĩndĩ ĩyo mũthuri anyuaga we nĩ ũrathomithia ciana. Na niĩ ndĩrathomithia tondũ mũndũ ũkĩthũkũmire rĩngĩ ta 200 nĩ amanyua rĩ. Mwana nake nĩ aingatwo nĩ oka rĩ, ũkũmwĩtia arute kũ? Ndangĩciona. Ndũrĩte hoete Ngai ngatũngana na mũtumia tawe ũkirĩrĩirie mathĩna ta mau, atĩ mũthuri nĩ aranyua gũtirĩ ũndũ agwĩkagĩra. Na nĩ ũkirĩrĩirie. Na nĩ ũrahũrwo, nĩkĩ kĩagiragia ũre? Ndũngĩthi. Ndĩrakwĩra ndũngĩthi tondũ rĩrĩ, ciana ici wathi gũciũrũria. Kũrĩa ũgũthiĩ kũngĩ wĩcirĩtie nĩ kwega ũkore kũru makĩria. Ũthiĩ kũrĩ ũrathiĩ, rĩu kũrĩa ũrathiĩ, ũcio rĩu nĩ mwega nĩ ena gatĩri ta gaka. Kũngĩ ũgũthiĩ mwĩ mburoti. Arĩ ũyũ wĩna gatĩri ta gaka? Ĩĩ, kaba ũyũ. Tondũ rĩrĩ, kũrĩ ũngĩ ũgũkorwo we ũrenda mũtũngi nake ũngĩ ndarona mũtũngi wa gũtaha maĩ. Rĩu niĩ ngiuga gatĩri gaka. Reke ngire tu, Ngai nĩwe ũĩ ũhoro wakwa. Wĩrere twana twaku. Ĩni. Ũgĩtindĩkana nake? Ĩĩ. Niĩ ngĩthiĩ ciĩ barũa. Anyua, ngamũkora akomete hau. Ngamũkora nĩ wocio, ngĩona hĩ. Rĩu tondũ nginya gwa gũkoma nĩ kwaga rĩ. Ndaiguaga nginya nĩ agũtharagĩria nyũmba. Ĩni. Ĩni. Nĩ atharagia. Ĩgathira. Ngiuga ona atharia ti niĩ atharia. Ti niĩ atharia. Gũtirĩ kũndũ ũrathiĩ. Ndirĩ. Ndingĩagĩthire, ma nĩ ingĩathire. Koguo nyũmba womoreire ũguo, wĩrĩtwo thiĩ. Rĩu wekaga atĩa? Rĩu wekaga atĩa Gũikara yathario? ũguo, ona yathario. Ĩni. Waikara kũu? Ndigũka njĩkĩre itingĩ ta ici. Mũthenya ũcio ngome. Ĩni. Gũkĩa. Ndaigua he hĩndĩ agũcinĩire nyũmba. Ĩni. Atharĩtie nyũmba ta cigana ciaku? Tharĩtie nyũmba itio. Huu, Itio. Ithatũ. Ithatũ. Na ndingĩthi no kĩndũ ndacungaga ndigatemwo. Kĩndũ kĩa mbere ndigaite thakame tondũ nĩ ma wona watemwo wakoma hau rĩ, ũgũthiĩ kũ? Ndũkũhota ona gũthiĩ Ici nĩ kwang'ĩra ciana ciana, ciaku. We nĩwe. Rĩu we kĩndũ kĩu nĩ ndacungaga mũno. Ĩni. No rĩu rĩ, ya mũico rĩ, okire gwĩka atĩa nayo nyũmba? Ya mũico okire gĩthurano itarariri hĩndĩ ya Uhuru. Agĩũka. Oka gũthurana. He, kaĩ arutaga wĩra kũ? Aikaraga Nairobi ciĩ barũa, cia gũkua mĩrigo. Oka gũthurana. Gũthurana, ndatigire nyũmba hau. Egwĩka atĩa? Yothe gũtigo yagwa. Nĩkĩ kũmĩka? Atigirie atharia. Kũmĩtinangia? Kwambũra nĩ ciarĩ ici cia rĩrĩ maturubarĩ. Na mũthenya ũmwe ngiuga tondũ njiguaga nĩ atharagia na ndikoragwo ho. We ũkoraga ĩtharie? Ĩĩ. Ũkiuma kĩbarũa? Ngiuma kĩbarũa reke nyone nĩ atharagia ngĩgĩũka ngĩikara. Anyitagĩra haha iturubarĩ nyũmba ya iturubarĩ ũngĩrũkia haha mbere ĩgũka ĩgwĩte. Rĩu kwoguo athukagia haha rĩambĩro ĩgoka ikũrũkĩte nĩguo ndonire. Na nĩ egũkwarĩria hĩndĩ, nĩ ũramũkania hĩndĩ ĩyo? We ndũngĩmũkania. Rĩu we ũrarĩithania nake ũrore no wona mũtharia wa nyũmba akoragwo mũragani. Ũngĩaga gwĩceka nĩ ũgũkuĩra hau. Ĩni. Rĩu rĩ, egũtharia yothe ĩthire? Ĩĩ gũtigo yagwa na mabati mendio. Athiĩ akanyue? Agacoka Nairobi? Ĩni. Acoka agakora wakĩte ĩngĩ? Agĩũka rĩu ngĩtua matua. Rĩu hau nĩho tũrĩ. Ngĩtua matua. Ngiuga rĩu niĩ nĩ ndanoga, nĩ ndoya moko na igũrũ ndigwaka ĩngĩ, ngĩthiĩ mburoti, ngĩcaria nyũmba. Rĩu niĩ ona ngĩmũrehe, ngĩũka kũmũthika, ndĩraumĩte na kũu mburoti. Arwarire mũtarĩ nake? Arwarire niĩ tũtarĩ nake. Akĩngĩtĩra we Nairobi nĩ arwara. Ngĩũka ngĩgĩthiĩ ngĩmuona Kiambu. Mbica iria endaga tũmũhũrithie tũgĩkĩhang'ahang'a ona irĩmia rĩu. Tũkĩhang'a muoyo nĩ mũnene. Tũkĩmũhũrithia mbica icio. Twamũhũrithia rĩ, rĩu twĩharĩrĩirie endaga athiĩ Kenyatta. Twĩharĩrĩirie tũmũtware rĩ, mũirĩtu ũmwe wake athiĩ kũmuona akĩnjĩra nĩ ahurũka. Rĩu thaa ici rĩ, ũikaraga kũ rĩu? Kambĩ. Wĩna ciana cigana? Kenda. Agũtigire na ciana kenda? Andigire na kenda. Ona kwĩna mbara ĩyo Ngai no akũheaga ciana? No aheage. Ĩĩ. Rĩu rĩ, ũikarĩte taũni nĩ kwenda kana ũikarĩte nĩkĩ? Ti kwenda, nĩ thĩna. Tondũ ũngĩũka ta haha haku rĩ, ndũkũrĩha nyũmba. Nĩ ũkũhota gũkũria kĩnyeni, wĩke atĩ, ũhande irio na ndwĩ mũndũ ũgũkũrokera ũrĩhe. Na ciana icio ciothe wĩikaraga nacio taũni? Ĩĩ njikaraga nacio rĩu tiga no ũyũ, ũyũ nake ndwamwona haha. Ũyũ nake nyũmba yake nĩ kũgwĩra. Eyũmagĩrĩria haha. Ngĩmwĩra mwana, ũgũthiĩ ũguo ũremererwo nĩ kũrĩha, ũngore. Tondũ niĩ ona ndanaingatwo nyũmba kambĩ, ngathiĩ ũguo ngerwo rĩu we nĩ waremwo nĩ kũrĩha, uma nyũmba ĩno, ngauma, nĩ ndĩ ndauma, ona ti tene. Ĩyo nyũmba ũikaraga ũrĩhaga mbeca cigana? 2000. Haya, rĩu rĩ, ũngĩtũngana na mũndũ ũrenda gũgũteithia maitũ rĩ, nĩ hangĩgũkwamũra ũigue mũtũrĩre waku nĩ wakwamũra na maica maku nĩ macenjia? Niĩ mũtũrĩre wakwa ũrĩa angĩngwamũra, no anjakĩre. Anjakĩre rĩu njigue niĩ ona hote gũcokanĩrĩra na hakiri ciakwa icokanĩrĩre tondũ ta rĩu ngũmĩrĩha mweri ũyũ mweri ikũmi nyũmba ĩyo. Ĩĩ. Koguo ũngĩakĩrwo kanyũmba ta ka rumu cigana ta ithatũ nĩ njega? Ĩĩ kau nĩ kega naniĩ. Ĩĩ. Na nĩ kega o ũrĩa kahana? Ĩĩ ndingĩkarora. Ona ka ndoro? Ĩĩ ndingĩkarora. Bata nĩ ngome ũguo njũkĩre. Wĩ gwaku? Njigue mweri ikũmi ndigwĩtio mbeca tondũ cioyagwo mweri ikũmi. Nĩ ũrĩ wageria kũgũra mabati nĩgetha wake? Macio ndagũraga ti mwaki endagia macio rĩu mũtharia wamo nĩ mwendagia macio rĩu. Rĩu koguo tũngĩgwakĩra kanyũmba no ũigue ũkenete? Ngĩigua wega mũno. Ĩĩ, na njĩre Ngai nĩ wega mũno. Ũngĩona yarũgama? Ĩrũgame ũguo nyone rĩu nĩ kwambĩrĩrio ingĩra Mwathani wĩ mwĩhokeku. No ũkene? Ĩĩ. Ingĩkena mũno ma. Aha. Ĩ tũngĩkwĩra kũngĩgakinya Christmas ũkarĩra gwaku no wĩtĩkie? Ĩĩ. Njĩre Mwathani nĩ wega. Mwĩrori wakwa tũrĩa tũroiga ũguo mũtumia ũcio nĩ waigua maũndũ marĩa mothe agereire na niĩ nĩ ndakũinamĩria angĩkorwo ciana icio ciothe ũthiaga ũrutaga mawĩra marĩkũ? Kũrĩmia. Kũrĩmia mabuti? Ah, ta rĩu ona ndetwo handũ na ndinanina ibuti. Ndinarĩnina ndamera kei nyumĩre nĩ ngarĩkia. Ah. Rĩu rĩ, nyũmba ĩyo ũrĩhaga 2000. Ĩĩ. Nĩ nĩ karumu kaigana atĩa? Nĩ rumu ĩmwe. Mũikaraga kũu inyuothe? Ĩĩ, na ndĩrĩ nginya maĩ. Ndĩrĩ maĩ. Na thitima tũkarĩha. Rĩu koguo ũngĩakĩrwo kanyũmba ka rumu ithatũ haha. Ĩĩ. Nĩ ũrĩhotaga kũruta mawĩra maku na ũkahota gũthiĩ cibarũa ciaku. Ĩ ona gũkĩrĩma mũndũ kĩrĩa enakĩo ahote kũrĩmĩra tondũ nĩ wona wahanda. Ũngĩenda tũmĩake ha? Haha. Haha ũkĩanda? O haha. Nĩho ngĩenda twake nyũmba ĩyo Aya. ya rumu ithatũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Okay. Ngwĩciria nĩ waigua mũtumia ũyũ na nĩ waigua rũgano rwake, maũndũ marĩa mothe agereire. Ũyũ nĩ ndamũinamĩria. Wĩna mwana secondary? Ndĩna mwana nĩ egũthi no ndarĩ na ũngĩ akĩremererwo e handũ mĩindi no no acoke ingĩona mũndũ ũkũndeithia. Ah, no acoke arĩ gĩkĩndũ akĩremererwo. Ah. Okay, beautiful. Ngwĩciria nĩ wakorwo ũkĩigua rũgano rwa mũtumia ũyũ. Nĩ mũtumia ũgereire maũndũ maingĩ mũno. Ndakoragwo na nyũmba, ndarĩ nyũmba. Nĩ gũkombora akomboraga. Araiga we angĩona o kanyũmba tu ka rumu igĩrĩ, ona korwo nĩ ka ndoro, ĩ ka ndoro, ithe tiguo ũroiga? Ona korwo nĩ ka ndoro, gekĩrwo mabati, mũtumia ũyũ ngoro yake no ĩkene mũno. Na ngwĩciria ithuĩ ta channel ĩno nĩ tũgeragia gũteithĩrĩria na mũtumia ũyũ nĩ tũkũmũteithĩrĩria. Before Christmas, Christmas ĩtanakinya nĩ ngwenda gũkwĩrĩra ndũgamĩte haha atĩ nĩ ũgakorwo na gwaku. Ĩĩ. Nĩ ũgakena? Ngakena. Beautiful. Nĩguo nĩguo tũgwĩka nĩgetha gũtigĩra atĩ mũtũrĩre wa mũtumia ũyũ nĩ watuĩka wa gũcenjia. Tũraiga we are doing the simple things that we can do. No twage no gwĩka maũndũ manene mũno. Can you imagine mũtumia ũyũ nĩ arerutĩra wĩra na moko make? Kĩbarũa ũrĩhagwo mbeca cigana ibuti? 200. 200. So nĩ ahotaga kũrĩha 200, agathiĩ akaruta kĩbarũa 200, nĩ arathomithia ciana, nĩ arakombora nyũmba, na nĩ areka maũndũ marĩa mangĩ mothe. Mũtumia ũyũ ngĩhota kũmwĩkĩra mathabu manini, angĩruta kuma wĩra Monday nginya Saturday, nĩ ũthiaga Saturday? O wiki athũkũmaga ciringi 1000, nĩ cigana kahari? Nĩ 1400. 1400, ũguo nĩ kuona atĩ mũico wa mweri athũkũmaga 5600. Na nocio megũkĩrĩa. Nĩcio mekũrĩa, nĩcio mekũnyua, nĩcio kũrĩha nacio thukuru, na nĩho maica make megũcenjia. Ona korwo no ende kũgũra ibati, ma ndangĩtigarĩrwo na kĩndũ oro nakĩ. Ũguo nĩ kuona atĩrĩrĩ, tũngĩhota gwakĩra mũtumia ũyũ kanyũmba oro kanini tu, ahote gũcĩbu ngiri icio igĩrĩ na cia maĩ, koguo 2000 cia maĩ, no ahote gwĩka kaũndũ kangĩ, namo maica matuĩke ma gũkorwo magĩcenjia. Ũguo nĩguo tũgwĩka, nĩgetha mũtũrĩre wa mũtumia ũyũ ũtuĩke wa gũcenjia, na nĩ njũĩ ũguo Ngai nĩ egũtũhotithia gwĩka ũguo tondũ nĩ atũhotithĩtie. Noguo nĩguo niĩ ndĩrenda gwĩka. Before Christmas nĩ tũgũkorwo tũgĩka ũguo, nĩgetha mũtumia ũyũ maica make matuĩke ma gũcenjia. Na ngwĩraga hingo ciothe ũgaikara ũkĩnjaragĩria, angĩkorwo no ũhe ibati rĩmwe, mabati merĩ, mabati matatũ, ũhe no ngorwo ngĩkena mũno. Ũnjarĩrie kũhetũkĩra namba ciakwa cia thimũ nĩ ũcionaga hau 0710 281552. Wani hamwe na ithuĩ ũtũhe mabati nĩgetha maũndũ macio mothe no matuĩke ma gũkorwo magĩkinyanĩra. Ũngĩenda gũteithia mũtumia ũyũ, wende kũmũteithia kana gũteithia mwana wake kana ũteithie maũndũ mau make, no tũgũkũhe avenue ya kũmũteithia, nĩ tũgũkũhe namba yake rĩta nĩgetha ũkorwo ũkĩmũteithĩrĩria, nĩgetha ũkorwo ũkĩaranĩria nake ĩmwe kwa ĩmwe, nĩgetha ũtuĩke wa gũkorwo ũkĩmũteithia. Namba yaku ya thimũ nĩ ũmĩũĩ? No njũririe wa Robin. Good. Haya, nĩ tũgũgũthondekera icio ciothe. Thank you, tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Haya, toka mwanake. Toka, ũyũ nĩwe mwanake waku ũrĩa mũkũrũ. Ĩĩ. Karoro hau maitũ tiga gũthiĩ. Karoro hau ũguo. Karoro ũguo. We ũyũ arutaga wĩra ũrĩkũ? Ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Niĩ ndutaga wĩra wa cibarũa. Ehe. Ĩĩ. Na nyũmba yaku nĩ kũgwa ĩragwa? Nĩ kũgwa ĩragwa. Ehe. No no ndĩre ngeyũmĩrĩria. By the way nĩ ũgeretie, wĩna mabati maigana marĩa ũgũrĩte? Ndiagĩte 15. Ehe. Ĩĩ. Ma 15 rĩu koguo no make kanyũmba, ũngĩenda kanyũmba ga gũkoma ka rumu igĩrĩ to gagũkenie. Ingĩona ona ka rumu igĩrĩ ona ĩmwe kega no njĩre Ngai nĩ wega. Ehe. Handũ ha ũgwĩrwo. Nyũmba ĩno tondũ nĩ kũgwa ĩragwa, ndũmakaga ũkomete kuo? Niĩ no ndĩyũmagia tondũ ndirĩ na ndirĩ na ũndũ ũngĩ ingĩhota gwĩka. Ngauga ngauga ngĩnyitĩrĩre mũciĩ ũyũ tondũ rĩu nĩwona rĩu ndingĩgĩthiĩ mburoti mathiĩ mburoti rĩu nĩwona harĩ ona gathĩna. Ĩĩ. Okay. Thank you. Ni sawa. Thank you. Mũrori wakwa ngwĩciria nĩ wakorwo ũkĩigua ng'ano ici. Robin ĩno ĩno ti nyũmba ĩno nĩ nyũmba ya Robin ti ya mamu wao. Na nyũmba ĩno nĩ ũkuona nĩ kahari ũrĩa ĩhana. Nĩ kũgwa ĩragwa but we know we are going to do something. Ũrĩa Ngai egũtũteithia kũhota gwĩka nĩguo tũkũhota gwĩka nĩgetha tũtige family ĩno Christmas ĩno ndakwĩra maitũ. Hana njoki. Ũkarĩra nyũmba gwaku. Na niĩ no ngene mũno niĩ ona kaba njage mathĩ one. Kaba mathĩ we mathĩ one. Niĩ kaba njage we one no ngene mũno. Ũyũ mwanake ndakwagagagia. E sawa? Ĩĩ sawa ndanjagagagia. Oh, beautiful. Hau ithe ti hega. Nĩ tũkũgeria ũrĩa tũgwĩka as a family, you know, before Christmas nĩgetha family ĩno mũtumia ũyũ ime gwa gũkombora. Oke harĩa aikare nĩgetha ahote kwĩruta. Ona ndarahoya maũndũ maingĩ, ahote gũikara kanyũmba kau, erutĩre mawĩra make. Ithe mũtigũkena mũno? Niĩ ingĩigua ndakena mũno Ĩĩ. mũno mũno mũno. Thank you. Ũguo nĩguo tũgwĩka. Thank you, tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno. Nĩ tũrakena mũno. Tũgũkuonia round ya nyũmba ĩno tũcoke tũrĩkĩrĩrie. Thank you maitũ. Ngeithia. Nĩ gũkwagĩra. Rĩu nake mũirĩtu ũcio watigire thukuru rĩ nake akĩmenywo nĩ atĩa. No wende Ũcio ũcio ona nĩ ta kũrorire nĩ kũrakara nĩ kwaga gũthoma. Nĩ kũrorire we. Koguo twaka nyũmba ndegũgĩcoka. Ĩĩ, na agĩthiĩ thukuru. Nĩ gũkwagĩra. Tondũ nĩ mwana woyaga namba njega. Rĩu rĩ, tondũ nĩguo tũgwĩka rĩ, Ngai ndegũkĩruta wĩra wake. Nĩekũruta. So nĩ tũĩ nĩ gũkwagĩrĩra na Ngai nĩ egũtũteithia ũrĩa tũkũhota gwĩka. Macio mangĩ mothe tũtigĩre Ngai. Thank you. Ĩĩ, Nĩ wega. mũno. Ndũgagĩtũhoera kĩrathimo. Ĩĩ, nĩngahoya. Rĩu wambie Ona kũhoya rĩ. Ona hoete mũno. Ĩĩ, o rĩrĩa ndaiguire nĩ kũroko, ngĩambĩrĩria kũhoya. Gĩtũhoere tũrĩkĩrĩrie rĩu. O rĩngĩ Mwathani tũragũcokeria ngatho mathaa ma thaa 8 Ngai. Baba nĩ kũndirikana Mwathani na andũ itekwĩrĩgĩrĩire Jehova. Ũmaririkane Mwathani magĩteithia niĩ Ngai. Cũthĩrĩria wone baba ndanakaya Mwathani na ndirĩ ndona mũngaĩri. Mwathani no ngwĩre nĩ wega baba, niĩ ingĩkanakinyanĩria mahinda nduĩke wa gũka mũciĩ wakwa Ngai. Ngakwĩra nĩ wega baba. Marathiĩ na ngari ithondeketwo na moko ma andũ Jehova. Ũmaririkane Mwathani. Makiumagara baba magĩkinya kũrĩa maumire Ngai, ũmakinyie marĩ ona thayũ Mwathani. Na nĩ thĩinĩ waku na wa mũrũguo Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Thank you maitũ, ndũkamake. Ngai nĩ agũtũmanĩire na Ngai nĩ okĩte na ndũkamake rĩngĩ, ndũkagĩe na Jesu ũcio ũtũraga ũhoyaga rĩ, rĩu nĩ watũtũma. Arenda gũgũcenjeria mũtũrĩre nĩgetha maũndũ makorwo me mega. Nĩ gũkwagĩra. Ĩ ũgĩe na hinya, ti ũguo ndakwĩrĩra ndũgamĩte Christmas ũkarĩra gwaku. Ũgakorwo wĩna mũciĩ waku na maũndũ maku nĩ magakorwo me mega. Thank you so much. God bless you. Thank you. Kahari tuonie nyũmba ĩno nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Thank you mũrori wakwa, toguo ndakwĩra ũyũ nĩ mũciĩ wa kerĩ gũkũ no itũra rĩa Kĩharũ, kũndũ gwĩtagwo Mbiri nĩkuo tuoka. Ĩno nĩ nyũmba ya mũndũ ĩtagwo Robin David Irũngũ. David Irũngũ nĩwe mwene gũkũ, na nĩwona nyũmba ĩno yake ũrĩa inamĩte ũguo, kahari nĩ njũĩ nĩegũkuonia gũkũ nĩguo ikaraga. Na rĩu twĩ thĩinĩ wa msimu wa mbura, na ũngĩona nyũmba ĩyo nĩ ũramĩona ũrĩa ĩhana, nĩ ũronio nĩ kahari kũringana na ũrĩa ĩhana. Ĩno at least mũndũ wĩtagwo Irũngũ ena nyũmba ĩno, mamu wao ndarĩ na nyũmba oro na ĩmwe. Koguo you can imagine nyũmba ĩno mbura ĩngiura, andũ aya no kũgwĩrwo mangĩgwĩrwo. Na nĩkĩo tũkire gũkũ kahari nĩ arakuonia kahari ũgĩũkaga o kahora. Ĩno nĩ nyũmba nĩwona ũrĩa ĩkomete, already ĩ toro. Tondũ mugaga ĩno ĩ toro nĩ ĩkomete. So you can see how the house is. Nĩ ĩkomete wega gũkũ ũguo ĩkahota gũthinga ũguo na ĩcokete mwena ũyũ. Mbura ĩngĩkiura wega, ĩno mbura yure wega, ĩno nyũmba ĩngĩtuĩka ya gũkorwo ĩgĩthira. Angĩkorwo ũũ nĩguo ĩhana, you can imagine even in the inside ũrĩa ĩhana. Na nĩkĩo tuoka mũthenya ũmũthĩ nĩgetha at least tuone kana family ĩno before Christmas no ĩtuĩke ya gũkorwo ĩgĩcenjerio ũtũũro, na nĩtũgwĩka o ũrĩa tũngĩhotaga ta ũrĩa kahari ĩratuonithia, na nĩ njũĩ nĩ ũgũthiĩ na mbere na gũtũ support. No ũkorwo wĩ hau ũguo, no ũtũhe mabati, no ũtũhe mbaũ, na no ũkorwo ũkĩnjarĩria kũhĩtũkĩra 0710 281 552. Nĩkĩo tũteithie andũ aya tũmacenjerie mĩtũrĩre, maica mao matuĩke ma kũgarũrũka, tondũ no tũhote gwĩka ũguo. Thiĩ na mbere na gũ-subscribe, gũ-share na gũ-comment, kĩu nĩkĩo kĩroto gitũ. Ngai akũrathime, tuonane tũgĩũka kũhingũra nyũmba ici, tondũ Ngai nĩ egũtũteithia. God bless you. Thank you.